barabara ya ugima mwega wa mwiri turehete mweko mwega tukinye ginyagia guku mwena wa Utawala na twi guku mwena wa Kinka na tukuingira thiini wa Equity Afya Medical Center area ithutha wakwa na nigetha tuthome uhoro wigie hypothyroidism na hyperthyroidism. Tumenye atiriri ni kirimwe kigituma thyroid yaku ikorwo hitaruta kana area twitaga guba rimwe ni raruta wira uria kwagirire na rimwe ni raruta kahora hitaringi yaruta kahora mathina ni mariku yaruta na ihenya ningi mathina ni mariku tukumirigita atia uguo niguo tugwika ndendo nyitane na nie tuthie mweko mwe haria ofuete tukore ndagitari Elizabeth Mwangi tuhote guthoma hamwe urie kiuria giaku na korwo ndukuria ukorwo no anyitoro kaundu. Yes mwiroreri ino niyo barabara ya kwambata kuingira thiini wa Equity Afya Medical Center area ndakwira uka tuthie tugathikiririe ndagitari turutio kaundu twethomithie. Hi daktari. Ekwana chabwe. Bega fio. Karibu sana guku Equity Afya Kinka. Thank you. No gikare thi ha. Aha, giki nikio gitu giakwa. Guku ni Equity Afya Kinka. Mwena uyu wa Utawala. Haha twi Machakos. Good. Daktari ndagukora. So gukuru tondu ni mucigwa kugwicira no nguhire kanyo tunyitie ugeni ariwe. Ni wega muno ni guka guku twi Equity Afya ya mwena wa Kinka. Uko utitaga Utawala, karibuni sana. Yes. Good. Umuthi turarire horo igi hypothyroidism na hyperthyroidism. Murimu mugikuyu wetaga murimu wa guba kana guba. So na hitaringi no abe ugeithie mwiroreri twire maritwa maku. Ndakugeithia muno mwiroreri amaritwa njitagwo ndagitari Elizabeth Jerry Mwangi ngoragwo guku Equity Afya ya Kinka na ya Utawala na guku nituthondekaga ciana na nginya andu agima nginya andu akuru. Basically katwabia na thyroid nigetha tumenye mawira ma thyroid ni mariku na eha thiini wa mwiri neke tuge thyroid ni ikoragwo haha ngingo-ini thi wa muromo na thi wa ino twitaga voice box. Ungiona turungirora thuri he kanyamu gakoragwo kanene haha kauni dadam zipo kauni voice box through the ayo ri twina thyroid ni hana tugaga kihuru taka butterfly tondu imena yeri. Thyroid ni gland ikoragwo ina wira mwingi mwiri-ini ni rutaga kindu tugaga ta tucitaga hormones. Hormones ni nyamu cirutagwo cigathii thakame-ini ciathii thakame-ini ri cigateithia mwiri kuruta wira. Hormone iria cirutagwo thyroid-ini ri citumaga wari irio ri ukahota irio icio cikahota gutwika hinya. Nikihota nginya kuruta wira wokira ukaigwa wi mundu mukenu. Koguo thyroid ni iteithagiriria hau mwiri kuruta hinya ukorwo ukaigwa mood yaku njega wi mukenu igateithia nginya ngoro kuhura. Ni also ni tuteithagia hari migire ya ciana na muno hari ciana nini ni teithagia gukura kwa mwiri wa mwana hari ciiga cia mwiri na also nginya ngira hakiri. So hindira riu turauga aikoro macio gukura kwa mwiri guteithiriria hitaringi uguo waririo ikahoteithiriria hormones icio kuruta nigetha ugacituike hinya mwiri-ini. So aya ria turauga hypo na hyper gucire twambiria hari uguo hypothyroidism turauga atia? Koguo hindi turauga hypo ethi ni kuga hormone ici ciagirwo kurutwo citirarutwo ni kuma hari thyroid. Kuga hyper iguru kuga ni cirarutwo ni nyingi gukira uria ciagirire. Na riu tukiuga hypo ni thiri ni kuga citirarutwo uria ciagirire. Koguo maundu macio tuga thyroid iruta wira ri matikuhanika. Ukuigwa utai na hinya mwiri ukaigwa utari mukenu ni ta wina ino tura andu marariririo horo ine to depression ukongerera kiro ukonekaga ta nginya uthio wi muibu wakora ngothi yaku ndiri na mai ironeka very dry ndiri na riri ugakora njuiri ni ranjiriria kugwa no ugakora riu hari atumia matiragia ciana kana agia ohada wakora ndani ya uma koko ni athuri wakora matina hinya wa undurume. Yes na wakora twana wakora tutirakura uria twagirire wakona kana kaboy ku gatire na hinya gatirathaka na turia tungi gatirongerera kiro. Okay. Ni ndariri riku mundu ekuona thiini wa mwana muthuri na we mwene mutumia amenye gukuti kwega? Koguo ni kona ndariri na nituge andu aria magiaga hypo yani hormone ya citirarutwo wega ringi mundu ni ekirwo surgery wikirwo surgery yo yothe haha ngingo-ini no iko yari surgery ya thyroid ikirutwo
kana ndio aria koraga ni magia accident matinagio guku ringi hau ikirutwo kana ugakora okoni kana ri kageire na thina wa aki develop haria enda nyinari thairo ndigakorwo dia develop ire wega rugaciarwo ndiraruta hormones ici nikituge kwi maundu mangi ta riu wonaga cumbi ona cumbi tuhuthagira yes wa kawaida wa irio utwikiraga irio-ini ni ukoragwo na kindu twitaga iodine na tene kamwiria thirikari yuge cumbi wothe no nginya twike na iodine ri ni gwakoragwo na thina wa kiria wa thyroid tondu ni kwaga iodine iyo twitaga iodine deficiency na ringi ugakora atumia ni makome affected muno ugicompare na andu arume na muno atumia aria akuru maria makiritie miaka 60 kana mundu wohete nda ni ukoraga ginya kwi mirimu twitaga autoimmune diseases wakwa ni mwiri urahurana na ciiga ciake cia mwiri na ugakora undu uyu ni ukoragwo muno hari atumia na nikio ukiona atumia makiri affected muno kana kwanyu ni kwari thina wa thyroid ndu mamitaga ngoita ugakora mundu aimbite haho uguo yes agikora ringi mamu wanyu ni ari kana sister wanyu ni ari undu ucio ni uthiaga na mbere na family kugwa andu ucio gakora mena risk ya gukorwo na thina ucio wa thyroid gukorwo itararuta wira wega so hindi tuga thyroid hypo ndiraruta hormone cia kuigana ni kuga mwiri waku ona wari irio citigutwika hinya koguo gakora okorwo ni nda ugakora uragia kindu gitagwo constipation ndurathi kioro uria kwagirire uraikara ginya thiku 5 wiki nduri urathi kioro ukaigwa ndaimbite ukaigwa utaina hinya tondu ru namenya irio iria urire restira twika hinya koguo mwiri waku ukaga hinya fiu na twakiuga ukongerera kilo yani ukakora ni urongerera kilo gina ndurona ta kuria gwaku kuratuma ukiongerere kilo icio muno ukoni tuga ngothi gagitwika inyumu kona njwire ni irathira na ukoni twana tukaga gukora kana wina thina ukoretwo getha mwana kana wakora kahinda ka mweri gatiroko uria kwagirire ariki gakoroka after thiko nini kana gagaikara kana gagoka muno wakona uraura thakame nyingi ukori ringi ukakiaga mwana kana wohanda no kuma ciumaga na ndu wamenya kiuri niki gituma nda yume okay so he handu renda gucoka thutha hanini nigetha hitari gitwote kwelewa koguo ni kugate mundu ena gumbera ruta wira kahora mundu uyu koguo hinyoria irio araria hinyo ndurahota gutwaro thini wa cells cia mwiri wake ni kuga hitaringi no tukinye mugwicirie mundu na diabetes na taringi kana cukari kana tio kana tucirirwa riungu rutiraruta wira pancreas wega but thyroid ni irehire mathina maya mothe neke tuge thina wa thyroid wokari mundu ndakoragwo tita homa ni kumenya ni homa riu mundu akoragwo na tuthina tuingi tuhanaine na mirimu ingi ona riu ni ukuga ringi wakora no uge mundu ena cukari no uge mundu ena kilo nyingi wakiuga ni kukiria arakiria muno na ni ongereire kilo no uge andu angi ni depression nginya agatwarwo kwi ndagitari wa hakiri na rimwe no ugithire othimwo tuge ino ni thyroid ina thina ringi iria ungikiona ndagitari akimenya fiyo ni kuga hindi ya thyroid thi mundu ni igua heho uraigua heho nginya hindi ya kwina rugari andu aria maigua rugari we uraigua heho wina heho muno ruringi icio ingigiuka no ne ndagitari agikwira ringi no ni thyroid so hari kana dariri ici nocio tukuona tondu taringi kana gatikiri na hinya ondrume ucio gatirakiona periods but he ciana ni tofauti iriku tukuona so kana gaciarwo oko kena thina wa thyroid tondu thina wa ciana kaingi thyroid ukaga na kiuga kiu gitiombirwo wega riu gaciarwo koraga kana kau ni kaboeku kaoneka kari kana kanogu biu gatina hinya nginya guchangamka gatiahota kuonga wega rimwe ni ukuigua kiria thauti ndirauma wega ni tai horse kana gakirira ukaigua kurira kugu ni very weak gatirarira wega ni ka thauti kanini na ni horse na ringi ukona
ukona mwana ucio ndai na hinya wa ona nĩ kana ũgĩgacenjia na bĩkagirwo gũkũ gagĩthaka kena hinya rĩu nĩ kũnotice kana gaka gatirathaka wega arafu nĩ ũkuona nĩ karongerera kiro na ihenya muno kana rĩngĩ gakaga kuongerera tondũ nona nginya nĩ karanoga kuonga rĩu icio nĩcio ndariri cia tene no twana tũtũ tũnene rĩ kĩrĩa ũkuona nĩ gatirenda gũthaka na tũrĩa tũngĩ gatirakũra ũrĩa kwagĩrĩire na gatiranyita wega harĩa cukuru tondũ nona twauga nĩ affect nginya ũrĩa hakiri ũrĩa ikũraga kora nginya cukuru rĩngĩ nĩ gakwĩra nĩ karitu aya haha mĩrĩre irio rĩrĩa ngumbe ĩraruta wĩra kahora ni appetite kwaga kana ni appetite kuongerereka appetite gukorwo ithi na ni urongerera kilo koguo ndurari uria kubatie no kilo ni cio oka thibitari taringi ni ambiriria gukuhe maundu macio mothe rugano ugwika diagnosis atia na hitaringi test iria gubatara gwika nigetha umenye ati ngumba ya mundu uyu woka ithi neke tuge woka ri tumba guthikiriria rugano tugathikiriria rugano rwaku niguo tumenye ndariri ici wina cio ni iriku tutuga murimu wa ngumba ni uhananaga na mirimu ingi tweka uguo ni tuguthima mwiri wothe tondu no mena nginya tukirore njira ciothe cia mwiri ku make sure gutiri murimu ungi na biu ntukurora haha tondu andu mena thina wa ngumba ni makoma ibite ona wa mirora kana wa hutia ni ukumigwa na rutwa after twaguthima uguo ri tugutwara lab twagutwara laboratory kwi ithimo specifically twikaga cia ngumba citagwo thyroid function test na guko na taikuti afya ni uguciona twikaga the basic itagwo TSH iyo ni ya go screen na iyo no ikuginya kana kanini ona ngithie thi cia ja kuria magithiete na mbere muno ri twana tuothe ni twikagwo screening gaciarwo gagathecwo hanini gatwo dawa nini kiria thakame nini tugathima githimo kiu gitagwo TSH igakwira atiriri ngumba ni iraruta wira kana ndiraruta wira we TSH ni kuga itagwo thyroid stimulating hormone tondu thyroid ndiruta wira inyika irutaga wira kumia hakiri-ini he kanyamu kanini gakoragwo haria brain-ini hakiri-ini getagwo pituitary kau niko karutaga iyo ya gutuma thyroid hormone ya gutuma thyroid irute wira nikituge ici gland cikoragwo mwiri-ini witu ri ci control gukuma hakiri koguo hakiri no nginya i control yuge thyroid ruta wira koguo na andu aria mangikoni magire thina ringi makigia ta accident kana gagiciarwo haria gagikona thina wa hakiri no ya affect kana thyroid ni iraruta wira koguo TSH ni itumaga tumenye kana thyroid ni iraruta wira kana ndiraruta wira kumia hau ri no tugihote gwika ithimi ingi tumenye niki kiratuma ndigakirute wira so riu ni muri ithimi mukamenya kuma haha nginya haha gukorwo ikiruta atia no riu the basic one ni TSH na ni ikagwo thibitari nyingi na ringi okoni hakimbite haha ri tugikaga mbica ya ultrasound teria mundu ekagwo ohada wakirora okona thyroid uri hana kana githimi giake ni uria iro kana ni nene kana ni nini kana ina tuthundo turakura haya na hitaringi hari uhoro wa treatment ni njwe mwirore ntukota guthia haria mwisho fio gicunji gia gatatu nigetha tote go treat ciothe uririkane turaririria hypo riria iraruta wira kahora na riria iraruta wira makiria but before then ni njigwa mukiaria uhoro wigi T3 T4 ni kugatia koguo tweka yo TSH no tuthiri na mbere twike tugire ni ya profile koguo profile yo yauma ri yuma na TSH na yuma na T3 na T4 kiria gitumire njuge TSH ni tandu ari ndagitari kaingia kwanjiriria na TSH ni kuga atiriri ndirarora atiriri thina uyu ndona wina guo ri ni wa thyroid kana ti wa thyroid no ru T3 na T4 ri ni kuonania ni ici thyroid riria kiria hormone iria cirakinya cells ini niguo cells ciote kuruta wira koguo turora kiwango giake githi kana kiiguru ni njwe ni tuguka hari uhoro wigie mirigitire koguo wathima ithimi cihitaringi no cio kuhuthira ugithima akorwo ni mwana ki mundu wothe ni ithimi cia thakame ugika profile ino watwira tondu rimwe mwirori ni atwiraga ngathi guthimwo ki no agweta mbica ya ultrasound akorwo ngingo ni ironika but githimi giki kingi ni gethorore TSH oni githimi kia thakame ni thakame ukurutwo igathimwo na ni githimi the same kumia hari kana kumia ni mundu mugima
Okay. Thyroid profile. Good. Tukwero breakiro hanini na nigetha tugicoka muyo thikiriria torore uhoro igi hyperthyroidism. Nigetha haria muthie tukirikiriria ne gutura atiriri aikoro ndiraruta wira wega taru twaria kahora ekurigitatia ne kiruta wira makiria ekurigitatia, but before then tucemanie thini wa gicunji gia keri kiuria wena kio 22488 na bene koragwo ihingure ni undu waku koguo ndugathi haraya ucoke uririkane thini wa kindu gitwo social media Instagram, that is X, na kindu gitwo TikTok na nginyagia YouTube guothe twikuo page uria ndagitari kana ucarie Inoro TV watwetha kugukore verified kablutik hauguo ukamenya kuu no wakinya mucii nigetha ndugathi page ni cia turia nime so turacokoro riu gicunji-ini gia keri ndugathi hanene. Welcome back mwiroreri ni ngwirire tu utawala na tukire guku kwi Dr. Njeri ndimwitaga Gaceri no reke ndie kumunania ndimwitarire official Dr. Elizabeth Mwangi na turaririria horo igie ngumba andu ingi ni njui na nituguka hau by the way hau hakiri ciakwa ni cireho kana uria tugaga na githungu I have it in mind that ni kuri andu ingi muno meciragia nguita niyo ngumba na nitukwaria maundu macio mothe niri mirimu ene ngihingicithanio no umuthi turaro horo igie ngumba kana hypothyroidism na hyperthyroidism ni twaria uria rutaga wira kahora riu turenda kuingirira hari rutaga wira na ihenya. Okay, mwiroreri guku twi Equity Afya ya Kinka ikoragwo guku Utawala. Hyper ni hindi ria thyroid iraruta hormones nyingi rwi gatuma mwiri uteng'ere ntagutuma mwiri uteng'ere muno mwiri riu ugakona uraruta hinya muingi riu kuigwa rugari fiu kuigwa ndona ndurenda gwikira nguo ciothe ukaigwa wina hinya muingi nginya ukainaina ukoraga nginya murwaru ni arainaina wamwira eke moko uguo kona nginya moko ni marainaina wakora arathigina fiu akare irio appetite iguru fiu na ndarongerera kiro na ndarongerera kiro rigi ngure kiraga ukona ni ciatiga kuigana ni cianjiria kugwa na we urathi na mbere na kuririo hindira na araria fiu ukoni periods cia tumia wakora ciroka thakame nyingi ciroka maita maingi okoni nda no ikiume wakora riu macio nimo mathina maria hindi ria thyroid iraruta wira muno ni mogaruruku mariku mekuoneka hi kana dariri ria cikuoneka hindi ria mundu wina hyperthyroidism nikituge kindu kia mbere ikoi rugari mundu igwa rugari piu no kanoti ni ura lose weight okoni ngoro tutikwariri horo wa ngoro ngoro ikanjiria guteng'era nginya ni uramigwa nurigwa ikihura no kaingi ngoro ikihura ndukikimigwa no kumigwa kiga no kuigwa ni rahura onokoni kanari mamu akana ni akwira anyita kana ugu nerigwa ngoro yako ikihura na ndifati na ndiko ikifati tarahura na ihenya ono ngithima witarire irahura maita maigana ikorwo ikihura muno gukira uria kwagirire ntuge icio nicio cituma muno arwaru in fact arwaru a thyroid hindi rauta wira muno nio mokaga thibitari gukira hindi ria nduramenya niki nigo tu nogete no ru hindi rauta wira muno tondu no igwa dariri icio tuga ti comfortable ni kuigwa ni urathigina muno ni urainaina ni uraigwa ni urate kiria kiro ni andu ingi ni mokaga na ihenya thibitari arwaru teri uguo nyonete omwari muiretu no mwari muthuri we hau uguo rathi gukinyo almost around 60 kindu nyonaga ni maitho kumira maitho ni maumiraga piu na no mage gucoka ukikara utaguka thibitari ri ni maga ucoka rimwe ugo ni wega wanuti dariri icio goka tene maitho macomukaga fiu ona ngithie hodi umone mako macomokete fiu ni hindi thyroid iraruta wira muno kana hi taringi ugakora muthuri ucio ni ambiriria kumera njuiri nyingi agakwira mwiri wothe riu ndiraigwa wihurite njuiri then mahuri ukaihura njuiri ni go sweat arathigina piu nigo ndakwira andu aria makona hindi ria iraruta wira kaingi mokaga thibitari mbere ya andu aria hindi ria itararuta wira tondu nona ikiruta wira muno ri
kiria ndariri cikoragwo ci very uncomfortable mani maigwo ndushu tu wa kawaida njuire cirakura niki ndirathigina niki koguo agikorwo mathina ni maya mothe tondu ndathikiriria ni ta opposite ya uria nakuo mwena uyu ungi gutararuta wira uria gubataranitie no kuhoteke tuge taringi mundu anyitwo ni ciiri etagwo aca tondu hormone ciri ciarutwo ri either ni cirarutwo enough ni njiganu cia mwiri kana ithi kana iguru either ni normal kana iguru kana ithi. Okay. So ni twarora ndariri na no turore hitaringi tests kana uri uguhota guthima mundu ena hyperthyroidism kana guba ni raruta wira makiria gukira githimi mwiri-ini ni maundu mariku kurora tugire woka tuthikagiriria rugano rwaku tondu no tunginya tuigue ndariri ici tumenye ndariri ici ni ciaki tukione ni urate kiro ni ura sweat muno ni uraigua wina ngoro ni ratengera ru ndagitari agakiuga ni aguthima tugaguthima guthima kwa mbere guko gutira physical exam no nginya nguhutie menye mwiri uhana atia githuri kihana atia nda ihana atia na ngikirore haha thyroid iri hana andu arengi mena thyroid ni raruta wira muno ri aingi ni makoragwo maimbite ingi no akona gathundu kaimbite kana mwena umwe wa kiria wa thyroid imbite koguo ni tugukithima na ni tugika ultrasound githimi no kiria kimwe tugire twikaga kiu thyroid profile tukajiriria tukadora yo TSH yo TSH tugire ni screening iyo na no wikire mundu wothe kurora kana inyuothe kwina mundu na thyroid no riu the whole profile ikoragwo na T3 na T4 icio ni specific cia kurora ici hormone kana thyroid ni raruta hormone wega na iria cigwithie cells niguo mwiri urute wira. He handu gwetire ha fatana no twende tuharumirire ati mutumia ni raithi kuma nda ni hindi ria iraruta wira makiria kana ni hindi ria iraruta wira ithi neke tuge ni hindi wothe hari mutumia kahinda ka mweri no kaingihe kana kanyihe ni ukorwo either ithi kana iguru no of course iguru ndani ciumaga muno hindi ria thyroid iraruta wira muno na gwaru haha ugire twana uhoro igie maybe ni tucereirwo milestones. Yes. Neke tuge kana thina wa thyroid ndungikarigwo tondu gakoragwo tuga hindi ria ithi kahana kaboe ku gatirakura hindi ria iguru ni kana urahe irio gatirongerera kiro no kuhinja karathi na mbe kuhinja karoneka kena bagabaga ni karainaina uguo ni ukumenya kana kena thina na kaingi mathi thiftari ni undu ucio ni uconfuseagwo na mirimu ingi. Exactly. Wakirwo mwana na malnutrition wego ndurahe mwana irio na ringi mwana ni thine na guo wa thyroid. Okay. Tugithikiriria mathina mari urauga ma hypothyroidism na ma hyperthyroidism ikiruta wira wega nete kuruta wira wega mundu no utagithi kuri ndagitari urathikiriria fiuri githe tikuga mundu ni ekurigitwo mirimu mingi ege ngurani tofauti ira jigwa mukiuga differential diagnosis ukira kiria kimutwarire hau nima na tuge thina ti ndagitari tu ona murwaru ni akona thina tondu ni tumenyerete twaigua ni turario ni kamuto gagitengero kagura dawa koguo ukoraga andu ingi ni methondekete muno aithondekete muno agigakinya ni ukuhota kugariwe ni thina wa thyroid na riu wathi thibitari ri ni wega ukauga hari kaundu njiraga arwaru ukauga thina uroka naguo ri ukoretwo naguo maita maigana itandu mirimu ino ingi tuga differential diagnosis ri ti mirimu ya uretuga chronic nona okoni homa ri guthondeka homa rucio wagiru gukokenjiria kuigua wega turu mirimu ta depression kaigi andu aria mena thyroid tararuta wira wega no meciririe ni thyroid no gakora ni thina wa depression no tondu makigwa matari na mood makaigwa matari na energy makongerera kiro depression no wongerere kiro na unona taru mwiroreri no uge dina thina wa thyroid no na thina wake ni depression andu aria mongereire kilo nyingi igakinya riu level ya obesity ni magukona ici dariri makaigwa maria nogu makaigwa matiracunga wega ona he murimu wetagwo sleep apnea ria utukunduracunga wa kungorota riu muthenya ri uretinda oi munogu mudi ciaku ciethe dariri icio tuga cia thyroid ndiraruta wira wega
ithi na no icire ni thyroid no ni murimu ungi okorwo ni ta hindiria thyroid iraruta wira muno ri andu magigiciragiririo mukingo korwo wa mbere andu makuga na mukingo kana wina thina ungi ugakora thyroid ni murimu wa thyroid dariri ciake ni ihanaine na mirimu ingi koguo ni wega uthie he ndagitari agaguthikirina ukiari na ndagitari ukamwira atiriri ndagitari thina ni ngoretwo naguo ihinda inene tondu statement yo ni tuma ndagitari anjirie gwiciria ni kiki kingikorwo kikimugia murwaru uyu mutumia ucio aria ndirakwira ndanona na uhoro wa thina wa thyroid ri umwe aibete goita ucio ngi etagwo ki the carotid tumor okuruhanu okuruhanu wa carotid tumor goita mibire ya tumia haho guo na thyroid kana guba gacira gaka gaceke ge gutwithanirio ku o mundu athie na bypass ya barabara ya kwao yes neke tuge ciothe ci haha tondu nona ta carotid ni mukiha koragwo haha kando koguo mukiha uyu ngiimbari nona mundu ena uimbo haha ni agwiciria ni thyroid na nikio tugire hari ithimo ri he githimo twitaga gitagwo ultrasound ndo ultrasound we koguo ni hota kumenya ino ni carotid kana ino ni thyroid kana giki ni kiki gikimbite goita ri ni thina wa thyroid onaguo na ni hindi ya thyroid iraneneha ukira uria yagirire no riu ri weko bishari ikuonania ringi mwena umwe niguo uimbite kana mwena ungi uimbite kana kwina gathundo kaimbite no ndiragikwira atiriri turaruta wira muno kana kawaida kana ndiraruta hormones iria tugire hypo koguo kwikwa ultrasound gutirauga thyroid iraruta wira atia no nginya hormone iria tugire iria thyroid profile iko yuge atiriri onoko wina uimbo ucio wa thyroid ura ni ngoite yori ni iraruta wira ura kwagirire tondu no ukore mundu ni aimbite uguo na thyroid iri sawa tweka hormones ci sawa no ukore mundu aimbite uguo tweka hormones ci iguru no ukore mundu aimbite uguo tweka hormones ci so kithimo gia thyroid profile no nginya giko na riu ultrasound ni tumaga tuhote kumenya kana hau haimbite ri ni thyroid kana ni kindu kingi koguo ni wega mwiroreri umuthi onaga kunyita kindu kiganyite thyroid kana guba tiguo murimu wa goita koguo kuimba ni dariri imwe ya kuga atiriri kainde na thina ndu nekethie ndoro thina niki uguo wauga mundu no akoni carotid no recia ni goita urathiuruka kuga ona mami witu ni ari nayo ri na ndiamwikire undu na twamuthikire nayo no hindi uraigwa ni carotid inenehete na ni hamukiha na mukiha uria twaraga thakame hakiri ni ru nona ni more dangerous koguo ti wega kwa assume ni wega ugathie wekwa ultrasound ukero for sure ino ni thyroid nene kana ni kindu kingi tukirora horo wa autoimmune kana uguo ugire ati thigari cia mwiri cia mundu cigukorwo cikimuhura handu ha kumurangira ni tuiguaga andu aya guba ni yahutio lupus adore mena murimo wa lupus adore mena uhoro wigi tugitarige yani maundu maya mothe magathi makahura higo mamwe mahurire mahuri mamwe mahurire ki mahura thyroid ni maundu mariku munaga kana the relationship ya autoimmune diseases na thyroid kuhutirio hanjeri witu neke tuge wina murimo wa autoimmune diseases no iko igwo wauga lupus diabetes type 1 specifically type 1 kana murimu uri ungi wothe wiritwo ni autoimmune hindi ria mwiri urahurana na ciiga ciake cia mwiri koguo ni wega kurorwo no nginya urorwo thyroid angiko ni uri werwo wina any autoimmune disease ni wega kurora thyroid tondu ona thyroid ni gia thina wa autoimmune wakora thigari iria cia mwiri ni irahurana na thyroid na igatuma thyroid yage kuruta wira uria kwagirire kaingi gwakora hormones iria ni irathie thi na tukagia na hypo tondu iria tugaga Hashimoto thyroiditis ugakora ni mwiri urahura thigari cia mwiri urahurana na thyroid wikaga kuruta wira wega na weka profile iria ugakora hormones citiganite mwiri-ini koguo mundu wothe wina murimu wothe uri werwo ni autoimmune ni wega thyroid
ndagĩtarĩ mwega no nginya athime thyroid. Okay. Haya, taru we ni ukoraga maita maingĩ rĩ tuoka thibitarĩ ti ukoraga the first thing marigitari mwĩciragia nĩ tũthime thakame ucoke ũthi kahinda kanini ũnjũkĩre na kĩoro kĩnini na kĩoro kĩnene. You know, he mĩrimũ ĩrĩa common tukoragwo tukimenya no gwĩtio kĩoro kĩnene no gwĩtio mathugumo no ngororwo thakame na hĩndĩ no mũrarora tukora mũrarora lipid kana maguta mũrarora you know indo ingĩ mũtiho kũrora thyroid. So ni atia hita rĩngĩ ũngĩenda kũhimiza mwĩrore nĩgetha ndagaikare tu starehe mũciĩ. Nĩke tuge okay, first of all taguko ikutia fentrika gitagwo wellness. Wellness ni hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ thibitarĩ ũtarĩ mũrwaru no kauga atĩrĩrĩ nĩke thimo. So thyroid nĩ ĩmwe yayo tũthimaga na tuga mũrimũ ũyũ nĩ common mũno harĩ atumia. Koguo harĩ mũtumia ũgĩkwo wellness ni wega ku include thyroid, especially atumia arĩa marakinya menopause. Rĩngĩ hau dinauga atumia arĩa mena menopause kana me hau around menopause ni meciragia thina wao ni thyroid. Koguo ni wega ugeka wellness na tweka ithimi ici twikaga ta we ugaya thakame ũngĩnoti tariu mũndũ ndarĩ na thakame ya kũigana no wĩcirĩrie thina wa thyroid. Koguo tikuga no nginya tũthime thyroid woka no ona ithimi ici tureka no twike tuone ino ni ndariri ya rĩngĩ mũndũ ena thina wa thyroid na twauga harĩ rũgano gĩtuhe hau niho muno tondũ nĩtũkũmenya thĩna ũyũ ũkoretwo naguo ti wa thikũ igĩrĩ. Good. Aya kengũte gaceri gaitũ na ndũgakĩhũre mũno. No etagwo Dr. Elizabeth Mwangi na maũndũ marĩa tũkoragwo twacokire tũkorwo mĩrigitĩre hĩndĩ no ngumbe no ĩrutire wĩra kahora na hĩndĩ no ĩrutire wĩra ĩna ihenya kana ĩna mayo mũno. Nĩtũgũcoka tũrore statistics kana namba cihana atĩa ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya thyroid kana ya ngumba nĩ ĩgĩaga cancer. Nĩtũkwenda kũmenya aya nĩtũgũcoka ningĩ tũhorore ũhoro wĩgiĩ mĩrigitĩre ĩno na no ngĩkorwo gwatine makiria tondu tariu he handu wa gweta ndagĩa hint yo ati ng'ania itware nayo ng'ania itware nayo. So nĩ kaundu tũgũbatara kũrora family-inĩ macio mothe twanyitithania tũkĩoro tũkĩrigita. Rĩu we watigwo nĩ ũgũkorwo ũrĩirwo mũno makiria ĩtĩkĩra ũthiũ nyue tũmaĩ twaku kana twĩ metha-inĩ kana harĩa hothe tũrĩ tũcoke oro rĩu ndagĩka igĩrĩ ona itigũthira oro rĩu kahinda gatarĩ kũnene. Welcome back mwiroreri twacokereria gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ nĩtũkwĩrire gũkũ tũkire gũkora Dr. Elizabeth Njeri Mwangi. Ndagĩtarĩ gũkũ kwanyu no ndege? No ndege haha gũkũ gwĩtagwo Equity Afya Utawala ya Kinka. So tũrathoma ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ngumba na nĩtũkorwo tworia ndagĩtarĩ tũmũrie atĩrĩrĩ nĩ gĩa cancer. Yes. Thyroid ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ mwĩrĩ-inĩ no ĩgĩe na cancer na nĩ kũrĩ cancer ya thyroid. Kaingĩ cancer ya thyroid yokaga na gũtũma thyroid ĩkaruta hormones nyingĩ mũno. Twathiĩ gũthima harĩa gwĩka ultrasound tukona he gathundu gakũrĩte, gathundu karĩa gathiĩ gagathimwo gakonekana kena cancer. Na tuge cancer ya thyroid ni one of the very severe area cancer ikoragwo ihotagirira mũrwaru mũno. Okay. Koguo nĩ mũrimũ ũngĩcũngĩrĩria kũraga mũndũ. Yes. Ona to cancer peke yake uguo tugire thyroid gũthiĩ thĩ na gũthiĩ igũrũ uririkane one of the thing tugire ni atiriri ni iteithagia ngoro kuhura. Koguo oko thyroid ndiraruta wira wega ethi hypo ngoro ikuhura kahora na ngoro kuhura kahora ni thina tondu ciĩga cia mwĩrĩ citiragia thakame ya kũigana nikio gwa nginya ũraigua heho mũno. Ngoro hĩndĩ ĩ hyper ngoro yahura na ihenya, ngoro ni hura rimwe ikahura na ihenya igatuĩka confused ũrĩa tugaga arrhythmia na ũndũ ũcio no ũtũme nginya mũndũ akue. Koguo to cancer ingĩkũraga ona gũtuĩka na hypo na hyper no ikũrage. So twarora statistics kana mĩrimũ ĩrĩa ũroragwo ya ngumba tukinyite ha tondu ndaigua gweta atumia nĩ ithuĩ tũhotagĩrĩrio mũno nĩ ũhoro ũyũ wa ngumba na nĩgetha tucoke tũrore risk factors kana andũ arĩa mangĩkorwo marĩ mogwati-inĩ matiganĩte. Yes. Nake tugire atumia nĩo mari affected mũno makinya mĩaka 60, andũ arĩa mohete nda kana andũ arĩa mena mĩrimũ ya autoimmune. Ũngĩkorwo kwa family yanyu kũrĩ mũndũ anagia thĩna wa thyroid onawe no ũgĩe na gũkorwo na
andå arä a maikaraga kå rä a matararä a cumbä å yå no tå kiuge twä na cumbä å yå Kenya no å gä kore kå rä a andå matararä a cumbä å yå koguo nä wega kå rora cumbä å rä a na thikå ici nä gå koretwo na cumbä mä ingä matiganä te kerwo ngago no akå lose weight nä wega kå rora kana cumbä waku wä na kä ndå tauga gä tagwo iodine na iodine nä ä teithagia kå girä rä ria mä rimå ä no ya thyroid na hau hangä å kå rä tie risk factor yes andå arä a makorwo me gwati-inä reke tuge studies cia Kenya tutirĩ na mũndũ ũkiugĩte andũ aya rĩngĩ andũ 13 nĩ gũkorwo mena thĩna ũyũ no tũkoraga nĩ thĩna ũroneka andũ aingĩ marathiĩ bara mena mũrimũ ũyũ na that is the challenge ĩrĩa twĩnayo gũkũ gwitũ tũtirĩ tũrahota kũ diagnose andũ aingĩ tugathiĩ cianja kana gaciarwo gatithiaga mũciĩ gatakũmenyekana kena thĩna wa thyroid koguo kaingĩ okorwo wĩna thĩna twauga haha dariri icio waigua tuga haha nĩ wega ũgathiĩ ũkarorwo na he point wangeneria kuga atĩ mũndũ rĩrĩa ngumba yake tararuta wĩra kana thyroid yake tararuta wĩra wega no akorwo yani ndegũteng'era gũthiĩ gũcaria ũrigitani ta mũndũ ĩraruta wĩra mũno yes koguo magethikĩrĩria nĩ wega gwĩthikĩrĩria na ti wega kũmenya nĩ twethaga mandagĩtarĩ gũkũ gwitũ community-inĩ nĩ wate kiro kana nĩ wongerera kiro ukauga rĩngĩ nĩ ndĩrarĩa mũno nĩ wega rĩmwe gũthiĩ kũria ndagĩtarĩ and especially kiro cia kiro 5 ũkora nĩ wate kiro 5 ta mweri mũgima ona hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gũte kiro mũndũ ndateaga kiro 5 nĩ wega ũgathiĩ kũria ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩkorwo kĩratũma ngoro na thĩna ũyũ koguo tũtigethondeke mũciĩ na tũtigakorwo twĩna kĩeha tũgĩikara mũciĩ tũgĩciria twĩna thĩna na rĩngĩ nĩ thĩna ũngĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ tuge mũndũ ũcio woya kanya oya matua nĩ oka thibitarĩ akwĩra ngoretwo na thĩna wa ngumba wa thyroid kana wakora hypo kana wakora hyper mĩthondekere nĩ ĩrĩkũ kana mĩrigitĩre hĩndĩ ĩrĩa twakora thyroid ndĩraruta wĩra wega nĩ wega nĩ twendaga kwamba kũmenya nĩkĩ kĩratũma thyroid ĩno ndĩkarute wĩra wega thyroid kwaga kũruta wĩra wega ũheagwo ndawa tondũ rĩu tũgũkũhe hormone ĩno in form of ya ndawa tukuhe niguo replace hormone mwili waku uhote gukorwo na hormone iyo no tutana kuhe ndawa ino ni twenda kumenya niki kiratuma thyroid ino ndikarute wira thina ni hakiri tugire ici irongo cia mwili ici controlagwo ni hakiri hau kanya mukagwetagwo pituitary ni kararuta wira uria kwagirire niguo kere thyroid atiriri ruta hormone ino ni icio toga autoimmune ni cancer winayo ni wega kumenya ni reason niki koguo to kwanjiriria guthondekwo ni wega kumenya niki giatuma thyroid ndikarute wira wega no ku hindi ya hypoathi kiria uheagwo ni hormone iyo ya kuku ya gutuma mwiri na urute wira wega no ni wega kumenya niki koguo tukuheo dawa ni ndagitari ni wega kuria ndagitari ni kiki gituma thyroid yakwa ndigakorwo ikiruta wira wega hindi ya thyroid iraruta wira muno yes haria ha ngoro tucoke ni most important dawa ya mbere ria tukuheaga ni ya gutuma ngoro itige kuhura na ihenya tondu nawe ni uriguaga undu ucio ti wa kawaida koguo tutirenda ngoro ihure na ihenya uru na tugire no ihure na ihenya nginya itige kuhura koguo dawa ya mbere ni guthondeka ngoro ndikahure na ihenya then tukiyuria atiriri niki kiratuma thyroid ino irute hormones nyingi oko ni gathundo kariari gagagithi gakakirutu koguo ni ukurora ni ukumunoti andu aingi ara mena thyroid iraruta wira muno ri twambaga tugaguthondeka ikinye handu inomo niguo kihote guthi surgery tondu rugikwo surgery hindi ria iraruta wira muno ru wathi wakinya handu hega ri ru ugathie surgery niki tutigarikita na ugo uhoro wothe wa hormones ni wendaga follow up muno na kaingi ni kwiro uke rigi after every wiki thatu mweri ndukage guthie tondu umenye ti kindu ndirakuhe ndawa uguo uhone ti guturwo ni mutu ndakuhe ndawa ya ruo ukahona ino ndirakuhe ndawa ngakuhe kiwango fulani nyone next kiria mweri uyu rokari igakorwo kinyite ha koguo nona nikiguo na ndagitari agitinda ikuhe uka after wiki 2 uka after wiki 3 uka after wiki 4 tondu nenda ku balance tura balance tu ginya tukinye handu hormones ici ciraruta wira wega koguo hau ha gufuatiriro ni nyonete andu aingi muno makiaga guka clinic ici na ringi by the time uroka ugakora ntwateire raini tene kugikinya hi ngumba ino ni aiba ni muguthie surgery kana hena murigitiri ungi wa surgery tiga dawa
Ĩĩ nĩ harĩ icio twitaga radioactive iodine he ndawa ũngĩgĩthecwo ithi igathi hari thyroid area ikageria kuminyihia no ne tuge surgery ni it is very common hari mirimu ino ya thyroid especially hindi ya thyroid iraruta wira muno ru mundu e wa gute kiro mukumuhe dawa ongerere kiro tukumuhe dawa tucokie hormones iria kawaida tondu twacicokia kawaida ri mwiri wanjagira kuruta wira kawaida ukanjiria kuria na ni urongerera kiro of course andu aya mena thyroid iraruta wira kaingi muno ri kaingi ni ugukora ndagitari ona guthondekania gutuma hari nutritionist tondu ru ni ugiteire kiro muno turakenda ukiria ri wongerere kiro hanini no thyroid yacoka wega ri hormones iria ciacoka normal maundu ni macokaga kawaida ona muradu no kwiraga riu ndugoro ndirahura muno ndiraria na ngaigwa ndirahuta muno na ndiraigwa rugare muno riu ndirageria gwiciria ngikorwo maundu maya mahana uguo ri mundu ina cukari mundu ina murimu wa higo mundu maybe wina murimu ungi na still na murimu wa thyroid aya nao tutikainuke tutakimaririe tutikainuke tumatamaririe ungirora uria murwaru wa diabetes agirwo gufuatirirwo ni ndagitari he after mieri ganona kana after mwaka ni agirwo kurorwo thyroid oko ena murimu ucio ndagitari ucio ni ahota kumuthondeka kana akamutuma he ndagitari ukuhota guthondeka thina uyu wa thyroid na kana akamutuma he ndagitari ukuhota guthondeka thina uyu wa thyroid no tuga andu aya mena mirimu ino no nginya maikare makiroragwo kana thyroid ni iraruta wira na tirita ria mbere tu he uria ithimi cicokagirwo kaingi nyonaga ta ndwa type 1 diabetes o mwaka ni mekagirwo githimo gia thyroid he kaundu kegamene na thyroid uraigwa hitare gitutihutĩtie neke njuge mwiroreri thina uyu nwikuo na andu aingi ni andu aria matoi koguo oko wina kadariri waigwa twagweta ni wega uthio thonde uroro na muno tuga atumia ni affected muno na aria atumia dano kuma cirauma kafororagwo ukorwo nduri na thina no rorwo thina ucio wa thyroid kana period kahinda ka mweri ni karaguthumbura ni wega rorwo ni kuri complications cigiega ni tondu wa mundu gukorwo na thina wa thyroid agikara kahinda karaya tararorwo yes tugire hari dariri niki njokire ngoro thyroid ni ngoro ni urashaira muno tondu ni na marungo ni tumaga ciga ciothe cirute wira waikara na thyroid ndiraruta wira wega ethi ngoro ria no ithie nyihitie kuhura nginya mundu agikinya ni murwaru biu okorwo ni hindi ria iguru no ihure biu koguo dariri ici cia hormone gukorwo iguru kana thi nicio actually cikuraga mbere ya murimu uria utumire hormones ici cithie iguru na thi koguo ti wega guikara mucii wina dariri ici kana oko ni uri wathondekwo thina wa thyroid na ndukoretwo ugifuatirira kliniki ni wega ucoke ndagitari akorwo agigufuatirira niguo ndugagigoke thibitari hindi ria maundu magithukire ni uraigwa ta he maundu tungigiriria ma thyroid kana tungika kukia ki yes tondu ndiraigwa ta tari murimu mundu ekumenya atiriri ni ndihariirie uke but angikorwo hena kaundu uramenya tungika mwena witu tutingithura kuinuka nako niki tuge muno agikorwo kwa family ni kuri kwa corona thina wa thyroid ni wega guikaraga ukiroragwo kana thyroid yaku ina thina na andu mayerie cumbi ucio wina iodine cumbi wina iodine ndamenya gwitu cumbi tungi tukoretwo tukiendio guku no cumbi uria wina iodine ni very important kuria cumbi ucio good ithuĩ ni twacokia ngatho tondu wa kureka tuke guku na hitaringi no twende kumenya mathina macio mothe tarĩu ma thyroid hyperthyroidism hypo uguo agweta ni mwe gukora ciana atumia athuri ni murigitaga thiini wa Equity Afya guku tukire yes ni turigitaga guku na ni twina madagitari magukuhota gwithikiriria rugano rwaku magagiguthima ni twikaga icio test twaririria icio thyroid profile ni twikaga iyo ultrasound na twikaga kumia hari twana nginya andu agima on top ya ndagitari ya general tukoragwo na specialist koguo kwina ndagitari wa ciana ugukuona kwina ndagitari wa andu agima physician na kurikana na ndagitari wa gynecologist wa thina wa maundu ma atumia koguo ni mahota gukurora na ni turi laboratory tu ni ikaga test icio na hindi ria twahota urahitaji kindu ta surgery ni tukuhota gugutuma kuria guthie gwikirwo surgery koguo ni kituge
clinic citũ nĩ cihotaga gũbuatĩrĩra arwaru aya tondũ nĩ ũgĩkora rĩngĩ wagĩkirwo surgery thibitarĩ nene ta ya Kenyatta no kufuatirirwo iyo mweri o wiki igiri kana ithatu ni kuhota guka gafuatirirwo guku Equity Afya ona mundu tumitwo githimo agathie thibitarĩ ingi agatumwo okeke githimo kiu Equity Afya ni hota gwika githimo kiu haya na riu hasa Equity Afya guku na iringi branches wina cio tungimukora ku nake tuge Equity Afya tukoragwo country yothe twikan county ciothe ni ukuona Equity Afya handu tondu twina branches 154 no haha turi haha tugire ni utawala twi branch igiri kwi ire imwe no ri ongi na kwi haha hetagwo kinka ri wi haria utawala town ni ukwa bare thia Githunguri na uge witu wigwo kinka stage hau ni ho turi na namba itu ya thimu ungienda kuhurira Equity Afya ni 0765 100 000 ungienda specifically ya guku ni 0765 000 656 tushokere 0765 000 656 na no gitwandikire SMS hari namba itu ya 24990 namba itu ya SMS ni 24990 karibu sana guko Equity Afya Kinka tukoragwo haha na ungienda specifically gukinyona na ukiririe ndagitari Jerry wa Equity Afya Kinka gatho cia mwanya ithu tukugutigire hau na tucokie gatho ntondu oguo kuma ro staff othe kuma murangiri wa nyumu iretu mwega muno mutumio toniri aria tukuiga ngari ora twanyitwo geni reception ona nginyagia kirira kiu atuhe tunasema thank you kuma kuri team yothe ya ndagitari ria tuma nao. Thank you so much. Ndake na gukoro na inyu guku at least ni mwakimenya kwi Equity Afya Kinka niguo na ni hega tondu mwiroreri ukite guku kamwira othe ndekweterire raini ora na ha thutha ni Nairobi National Park ni ukota kwirorera nyamu coke uigue ndege cigiuka nginya ni gwikia maithone airport wone ndege koguo ni handu hega na handu tugubatara gukorwo tugicera nigetha turore maundu ma thyroid ni ndainuka na kindu mucii ndi wa Mbui na ni ndirehoka kugayana nawe ati mwana udarakura wega ni acereirwo ni maundu no ikarire thi ni unogereire urarigwo niki kiroteire hatire githimi nduramenya ni atia mutumia we na miscarriages na ni uramenya uria mugiika ni maundu mani muntu andikagira na nduramenya niki tikirothiururwo muthuri hinya wa undurume ni uthirire na turenda guciara turenda nginya mutumia gikene mucii tafadhali ndukamairirie itikira guthina nigetha ururu ngwiraga ndukanaconoke ni murimu hamuona ucio wikarite na no akorwo atari murwaru handu no meciria-ini kana kaundu-ini kangi orona kena wathe handu kana na murimu handu ona korwo nduhanaine na waku nikio ngwiraga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo utongo utu wa kugura Asha ni kirathimo kiheanagwo ni mwathani wina kio gacokia ngatho bye bye.